Akenya arĩa matanagia na kanya ga gũkũngũĩra mwaka mwerũ marĩ makanitha-inĩ nĩ marekinyĩtie irabu-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ironekire gũkorwo cihũrĩte gũkĩra thikũ ici ingĩ. Kĩrabu kĩa Dragon mwena wa Githurai 44 arĩa marekinyĩtie kuo makĩonekana macanjamũkĩte na magĩkenerera na njĩra itiganĩte kũrĩa marakĩtie mwaki nja hihi makĩenda kũhũrana na heho ĩrĩa ĩrarĩ kuo ũtukũ. Arĩa maranĩirie na ceceni ya Kameme TV makiuga marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mwaka ũyũ nĩũgũkorwo na umithio gũkĩra mwaka wa 2019. Na kuo mwena wa Kasarani kĩrabu-inĩ gĩa Switch maũndũ matirarĩ ngũrani. Akenya nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene marĩ na itanya rĩa kũrũgia mwaka marĩ hamwe, amwe ao makiuga mwaka wa 2019 nĩ ũramahinyĩrĩirie mũno. No tũgũthiĩ na mbere na gũkenerera na tũkwĩhoka biacara nĩ gũkorwo ĩ njega o makĩria ta ũrĩa ĩrahanaga mwaka ũcio wathira, na kwoguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno haha tũnyitanĩire na studio ya Kameme tukiuga mwathani atũtwarithie gũthiĩ na mbere na tũmwĩhoke atĩ biacara citũ nĩ ikwĩhoka na tũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega o ta ũrĩa twagĩrĩire. 2019 ũrarĩ mwaka mwega mwena wĩgiĩ wĩra witũ, na nĩ tũkwĩrithĩria customer citũ atĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmahe service ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere, Switch nĩkuo kũndũ kũrĩa ũngĩheo service ũinũke wĩ mũkenu, ũheo nyama njega, ũheo kanywaji kega, na kũndũ kũrĩa kwĩna aruti arĩa a wĩra maheanaga hospitality industry ĩrĩa yagĩrĩire. Na kuo Afro Sayari mwena wa Ruai maũndũ maronekana marĩ na ũtiganu hanini, kuona nĩkuo kũndũ kwa mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩakia mbaruni cia mwanya ciĩtagwo Skylanta iria kaingĩ na kaingĩ ikoragwo ikĩhũthĩrwo mabũrũri-inĩ ma Asia na Europe. Skylanta nĩ indo ciakagio mabũrũri-inĩ ma Asia na Europe, na mathaa ma thaa thita makinya ma kũrũgia mwaka nĩ makagia sky lanterns. Wona ciomboka igũrũ we na family yaku mũkanyitanĩra mũkamake a wish kana maũndũ marĩa mothe ũtũrĩte wĩrirĩirie na marĩa mothe ũrahoya atĩ nĩ mekũhinga mwaka ũyũ wa 2020 ũkamahoera. Wakia kanyamũ kau ona kambata igũrũ gagĩakanaga, ũgathiĩ ũkĩhoya maũndũ marĩa mothe ũrenda mahote gũkinyanĩra na nĩ megũkinyanĩra. Na kuo kaunti-inĩ ya Mombatha aikari maracanjamũrwo nĩ aini matiganĩte, ũmwe wao arĩ Mbosso kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene mwaka ũyũ wa 2020 maũndũ magũkorwo marĩ na umithio mũnene. Taũni-inĩ ya Thika Akenya nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene igongona-inĩ rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa EMB ũnyitanĩri na kambuni-inĩ ya Media Max. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.